Murari wa Eko TV jitekiria ngonyita ugenio roringi tugithi na mbere na kabiro ka uteti ni njitagwo Francis Kimani umothe ndina muthuri ogwitwo Bwana Maina ne chairman wa Canaan Gated Estate Farms ndi ukigwa matangatho ma migunda ya guku no muthu tirari uhoro wa migunda turaria uhoro wa uteti Bwana Maina tutanathie breakire twari uhoro wa andu gukorwo na faith na mweshimiwa Waziri Matiang'i ngenda kuria tiriri we hakure in your view kuringana kuria waikirie kura na kuringana warora ki uteti ri githurano kia free and fair niä thä wa station nä ndaikagiria St Peter's Clavers ha Nairobi ha Nairobi ndarire ta mathaa matandatu raini to kwarä na andå aingä må no na niä ndiaiguire any complain na raia rä a twarä te raini nayo rä nä marä andå akenu må no na ndauma hau ndaikia kura nä ndathire itu ingä ta ithatå ona itarä observer kwenda kuona na ndathire gia city primary to nä gwatindäkanä two nä ndenda gå thiä kå menya nä kä no muire tu re ndoririe njirire ni murango hingurirwo ando matengera magwa so koguo ri ndikuga gutire handu ndonire na no njugi utare observers maugire makiuga ona gutire kuonekana githurano ta kiu tondu ni ndacokire ngiuria umwe waria marugamirire indo ithuĩ ateti nĩ twendaga kũmenya ũmwe na to ũtarũgamĩte ngĩmũria rĩu rĩ tũnyamũ tũtũ rĩ mũndũ ndangĩhihinya meri akenjira kireke ngigikuire kanyamu gaka waigirira kiara wona ga kona ni hale waheo iratathi kumanagia na hau kuria gutiri hindi ingi ukihura ringi tondu wahihinya ringi gakwira gakureo ni ikirio na ikirio mathaa maigana ona so koguo ri no njugi atiri riu ni ikinyaine na muno tuthiete Kenya tondu githurano tutithondekagira mundu muna tuthondekagira andu a Kenya na nigetha mahote gukorwo na democracy njega tondu gutire hindi democracy igoka iveve Kimani uthie democracy igoka iveve Maina no nginya wendie cera cia kuri andu acio macigure nigetha mone we wi mwagiriru no ngiruthiriria muthenya wa umuthi ni kuoneka undu mwega muno ungienda kumenya kurari kwega umuthi ni kuoneka kaundu kega muno thiini wa Nairobi mundu ogwitwo Michael Sonko akihita akihita mundu gwetwo Kidero agokinyete tene muno niguo na auga mutongoria ona gicagurwo ni anduri ni Ngai ukoragwo mwamurite nauga as a Christian nikio oka nigetha a hand over Nairobi na cokeria andu a Nairobi ngatho ni kumuhe miaka 5 andu mangikobia mutugo ucio ri wakwiraga andu riu nie ni ndona ni murahete ihinda riakwa na riu ndoka gucoko nengera mundu uyu athina wira uria ndirarutaga na mbere na ongerere make undu ucio ungikorwo uri mwega muno tondu undu ucio niguo turabatara on the cloud kiria gitumite tukorwo twina thina muno ni andu kugaga githurano giki gitiuma kiega ni gitiuma kiega ungienda kumenya na thina uria ungitukora ndikuga uguo na ndigutwa itua no ungiruthiriria twina mbunge igana rimwe ria 63 thiini wa Jubilee ajumbe igana rimwe ria 63 thiini wa Jubilee ri na aria ngimena wa 18 ri huwe ngitura no ye gutura thiini wa mbunge ri kwi maendeleo mangithie Kenya gutire ngucanio icio cingĩkorwo cinyingi muno tondu riu ri abunge arĩa me 163 ucokio tare ciama icio ingĩ akano na ki others ni 53 ũngĩkorwo maturanire haha maroka tu something koguo no ma impeach mundu no mamurute na hari andu na hau ndigũconoka ngiuga hari gatutu gaikarĩte thĩ karutũire kagiĩte arume muno getagwo Fida karothereirie haria gakona no gateithĩrĩrie mwena ũrĩa ũngĩ woregani atĩ magirie mbunge kehĩta nigetha atĩ githurano gĩtuĩke tikia gicokerwo gĩgiothe kuri mũndũ muno ĩrambĩrĩrio thĩinĩ wa Kenya tondu gutingĩtuĩka atĩ andũ mathiĩ makekĩrwo ngia gucoka thutha nĩ mũndũ ũmwe andũ 43 economy ritũ rĩa rĩrathũkĩte mũndũ mũhũnu ũraruta mbeca America agoka gũtũthũkĩria gĩthurano mundu muhonu marĩtanga NGO abatana gũthia National Human Rights Commission ni urona ange maragiragĩrĩrio iwanja-inĩ cia ndege magĩthi and that's what they did in 2007 mathiũrũrũkire magĩtiga mahũrithania andu magĩcoka makĩũra magĩthi America gũthi gũikara kuo ni tugie mitwe na twĩcirie onake mundu ũcio nĩ Mũkenya na Kenya ĩngĩthũka arĩ mũrĩmo onake na thayo tondu ni agĩtũtigĩire nyina na mũrũ Jorie andu ta Kenya National Human Rights Kenya Human Rights Commission AFRICOG
na ikundi nyingĩ ciugaga atĩ nĩ cia gũtetera haki cia binadamu rĩ makorwo magĩtetera haki ciao Kimani Joria how do they nyambe ndarie mwĩroreri andũ ta Kenya Human Rights Commission rĩ ũrĩa maricivaga mbeca is a big secret nĩ thiri nene mũno ũrĩa mahũthagĩra mbeca a big secret ũrĩa marĩhaga magoti a big secret but woka rĩu rĩrĩa kwĩna ngucanio nĩguo monaga makĩaria but gũtirĩ handũ gakora makĩtwĩra atĩ tũreceive mbeca cigana ona kuma kũrĩ donors tũrahũthĩra cigana ona na nĩ makoretwo magĩcriticizewo mũno do you think thirikari nĩ yekire wega kana timing ya thirikari yarĩ njũru tondu gwakoretwo kwa mahĩndĩ ya gĩthurano tondu rĩu kũratuĩka atĩ KHCR nĩo mabangĩte gũthiĩ kũbinga maumĩrĩra ma kura igoti-inĩ but wabici ciao ikĩvamirwo na makĩhingĩrwo wabici I don't know ũngiuga atĩa kaundu kau gothe the whole scenario reke njuge atiriri maundu mamwe thiini wa ũteti wa Kenya makoretwo mendiu hari mundu mwaganu muno na ngugira mbere ya Gĩkũyũ TV ukoragwo hare National Archive eitaga Gitonga if you can listen that guy seriously awete kamero ona ndigagwo aheirwo ruthanu mitugo ĩrĩa aragia hau akoragwo akihorithania kabira nothing else na nĩ arutaga wĩra ũcio akiugaga we aheirwo wĩra nĩ Kidero na nĩ econoke mũno tondũ Kidero mũthĩ nĩ amũkĩra mbuvi nauga nĩwe governor wa Nairobi na mũnekera tuzi cia wĩra mũndũ ũcio augaga umĩte kwa Africock no angĩkorwo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa marutaga nĩ mũndũ mũhũtu mũno no nĩ akĩhetwo kapawa ga gũkorwo street-inĩ atĩ nĩ wa NGO no nyende mũndũ ũmwe wa media arĩa mathikagĩrĩria na andũ arĩa marũaga na yũndũ iria itarĩ njega athia thikĩrĩrie mũndũ ũcio but the problem is no kona ta rũithie thĩinĩ wa media no nginya thirikari akiuga atĩrĩrĩ media you have to be responsible you have to report responsibly niĩ ndingĩthi njoe mũndũ ũraria ũhoro wa ũkabira njoke ndĩmũrehe-inĩ the best thing nĩ andũ arĩa tuge NGOs iria ikoragwo itekwarĩria ũhoro wa ũkabira rĩ mathiĩ mamũrekondi matware igoti-inĩ tondũ niĩ ndingĩthi kuoya njoke nyanĩrĩre TV-inĩ you know that guy he hĩndĩ ĩmwe ndakorire akĩaria maũndũ matarĩ mega na arauga atĩ Kenya na nĩo marekĩrĩte Nairobi guoya atĩ nĩ gũkagĩa Nairobi ĩno ndĩgaikarĩka are they prophets nĩ anabii no moka mehithanĩtie atĩ anga nĩ CD marendia anga nĩ cassette marendia cia kuma Tanzania rĩrĩ ngĩrĩ makanjĩrĩria siasa ndakwĩrwo no ngĩthiĩ National Archive hwaĩ-inĩ akoragwo hau na agakwĩra wakorwo ndũrĩ wa NASA umagara othie nĩ Mũgĩkũyũ haha nĩ mũcemanio nĩ wa NASA tũgũtũmĩtwo nĩ Kidero maũndũ macio nĩ mũndĩrauga atĩrĩrĩ waganu wa mũthemba ũcio nĩ wa gũthũkia politics cia Kenya waganu wa mũthemba ũcio nĩ wa gũthũkia democracy ya Kenya tondũ andũ arĩa ona kwarũgamagĩrwo nĩ NGO rĩ NGO nĩ ĩna waganu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtheria kana nĩ rũcinĩ kana nĩ hwaĩ-inĩ bũrũri ũyũ no nginya ũthere tiga gũtwĩkĩra maũndũ thĩinĩ wa mũtwe witũ marĩa tũtarĩ namo akorwo tũkire Nairobi gũthũkũma please reke tũthũkũme tondũ ngĩrũthĩrĩria tarĩ kũrĩ andũ niĩ ndiũ marĩhagwo nũ mũndũ nĩ arũgamire harĩa City Hall kuma rũcinĩ magĩetha strategies ito ciethagwo cia kĩ bunge metaga bunge la mwananchi nyamũ icio cia bunge cia mwananchi na andũ rĩ oke nginya haha rũcinĩ 6 haha ambassador ukore group ta inya ucoke uthi harĩa Jivanji harĩa mwena warũthĩrĩria andũ acio rĩ they are not building the nation na nĩ ngũgatha Ngai tondũ ndĩ ntorokire ithurano-inĩ rĩ gũtirakoragwo ndundu icio nĩ irathirathirĩte rĩu ningĩ nĩ njoku nĩ icokete na nĩ kũngĩakanire mwaki atĩ nĩ strategy maroya no strategy icio wacithikĩrĩria rĩ ti strategy iroyo atĩ nĩ ũndũ wa mũteti ũrĩa magũteithia Raila kana ũrĩa magũteithia Uhuru nĩ ũrĩa kũngĩkorwo kũhana na nĩ atĩa kũngĩkwo after mũndũ akĩprepare atĩ tondũ ndahota kũhotwo rĩ ingĩka atĩa ingĩruta rumors cia mũthemba ũrĩkũ nĩgetha andũ magĩe na guoya ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ ndanathiĩ buata kuma kĩroko nginya kĩndũ thaa 9 ũkona mũndũ akinya thinacara day off gũkũ ũkona mũndũ akinya thinacara no ũrĩa wanjĩrĩte ndakararĩtie ngarigwo atĩrĩ mũndũ ũyũ angĩroka atĩ o mũthenya atĩ nĩwe chairman wa group ĩyo okaga thinacara andũ matua kwaria nĩwe speaker ta wa Senate kana wa National Assembly your time is over order members GKK maka break magacoka ningĩ magacoka mũndũ ũcio egũtinda hau mũthenya mũgima na rũciũ aroke na rũu rũngĩ ona nĩngarigwo atĩrĩ mbeca marutaga kũ nĩ aingĩ mũno ona nĩ tũkurubu twĩbangĩte no ũngĩrũthĩrĩria let me say
uhoro cio ne ngwenda urorwo muno wa ma NGOs taru hari ungiuria ri kwende gutari cukura Nairobi nima no ungiruthiriria hari andu atheru muno ni ndimonete na maitho and I'm sure those are NGOs, it's fake NGOs uthie hale hetagwo bomb blast cukura cihoire hoguo tondu hau niho ciokaga kweherwo irio ni mundu acitigaga hau niki akaga guthii gucitwara children's home atuike ari ndutaga irio gwake mucie oke acie irio muthenya umwe wiki. But you see ni ndo ariri status quo kana uria maundu mahana ngegeria gutaura uria maundu mahana akorwo Kimani onaga 5,000 mweri ndakana kiria 5,000 tondu akiria 5,000 ni akahota gwika atia gukinya another step nawe riu akorwo riagira Kimani kuona 5,000 riu ukona ati Kimani angiona 10,000 we nduri wira so angeheria cukura aria haria matore children's home we ni aherera wira ndo riwona ni kwangiherwo mbeca ni kuga atiriri aheagwo mbeca cia guteithia ciana ici agekira muhuko akaruga kamucere agoka akamanengera cia kuhinga maitho agoka akamahe soda akahurwo mbica nao agatuma akauga ici ni cukura iria tuteithagia na aguruki makoragwo hau mataniaraga na ngwiciria thirikari njeru ya kaunti ri he ikinya ikuoya tau ndirorire cukura muira iranjira nie ndingenda gutwarwo Kayole ingenda kuinukio gwitu koguo ni iramenya kuria yaumite igireke njira no hote kundwara thukuru ni ndaiguire tha muno tondu miethete ngamiaga ni ndatuite itua iyo yanjuria kana iguthie thukuru ni ngumitwara na to make the matter was yetagwo tani tondu yetagwo Ajoi yokire kinjuria we unaweza kunipeleka shule na ndamiethire muno ona ndiramirora na ira ari muno riku ari haria bomb blast okay ni ndaugite ngumuria kwanyu niku ni uguthie thukuru kuo ni ngukugurira nguo tondu riri mundu ucio no ukorwo umite mucini kaicuka nini muno na aingi maumaga micii ya Kayole na Ndondora akora agoka town no mangikinyirwo mahote kuma town ri in fact yo town igukorwo iri njega muno and very quiet kana korwo niki gitumaga Kenya as a society kana tuge Kenyans ugo tuikaraga ri does it mean ati tutire na moral values we don't have any moral values yani kana tutire na mitugo miega mitugo mundu angihota gutetera ithu ta andu aikari a Kenya hihi ni mitugo tuli miuru kana nikio what is wrong with Kenya kiria twekire Mr Kimani ri haha hari undu twekire twaingira thiini wa uhoro wa democracy ni kwagiire wiyathi ukirite mihaka na ni andu maunaga rugiri magathie makauna rugiri democracy ihori mundu akona ndakorio na ndari mundu agirwo ni kumuria koguo ni agwika maundu makirukite akauga ni ndiriteithagia na akametha goka akamaiga ndona muthorengaga ndaro na ndaigutha ngwenda kuminia atiriri thiini wa politics cia Kenya kana tukiruthiriria uteti wa Kenya ri in fact ndo hutagia ro kuria iguru na nikio president ya Ameria tutigira ikuria iguru tutigira ikuria iguru reke tuthie tukangangane na kuigoti-ini mutigathi kurwa inyuĩ thie ithi tondu guku thi nikuo twigie muno na uteti uria uthukite muno na ti wa kuria iguru tondu kuria iguru no gitikia mundu umwe kiri kuo na kia bunge nakio kikaragirwo ni umwe no uteti uria wi guku thi on the ground tutire na andu mararumbuia maundu maria marekika ta ma MCAs ri nio magiriru ni gutwara moteti maria mari on the ground na ground ni njuru muno na nikio wonaga ona gicagi-ini ungithio na ciana irokire kambe tene na mararoka kambe kwirorera ngari ire hitukite njeru ndi wira thire gwika tondu uteti mwana ucio ndangihota gutua majani uteti uria uri kuo nduramwakira rucio ni uteti uria ingienda muno Ngai atuteithie na nigetha tukinyanire ni uteti wa gutwakira rucio tondu uteti wa gutwakira rucio ri uteithagia mundu wi haria thi ungitara kwa majani na gwa kahua ri majani manyuagwo daily kahua kangietherwo method ya gwokiria na iho toti thoko ya kahua ethirite ni andu matire gutwaka kumwe thiini wa thi niko gatumagirwo kuongerera karia kangi mucamo ini kangiheo value wega ri kuria thiri mwana ucio uroka guthi kwionera ngari iria irahituka njeru hau kaori na gatingatinga kahitukire ri ni mako reduce tondu inyina na ithe mena mbia ko ni agutwarwo village polytechnic nigetha ahote guthi gwibundithia taru thiini wa Kenya nikio ndirakwira ni twagite values cia muteti oi ni kwaria na kanua kurumana kwaria uria kwenda ati ucio niguo teti no ni tumurike uteti thiini wa kabiro wa uteti ni ngwenda tukoragwo tukimurika uteti
uria we kuria thi tondu teti uria we kuria thi ni uratu affect muno na ugathi uthukitie maundu maingi muno na volume nene muno tondu kiria gitumaga wone ta nginya andu mariganire ri ni uteti uria uroka thiini wa bururi uria turi tondu uteti ugoka andu harari uteti wa jina keni yate mundu ambia cinwo keni tondu muteti bata ni oke na mbia na twi muteti okaga na mbia no ngiruthiriria ta kuria miru maracaguria kimwana ona guo gitirari kirera augite barona fulana kirare kafurana kamwe nginya marauga kimwana gikiri no ngorwo fulana ino inogo no ni ngwenda kwira anake atiriri ona one magiurume uri kana utari reke tukumenye ati wina kiheo gioteti ne tungimenya riri ateti mangiambiria guikurukia oguo turekire devolution reke tuikurukie devolution ya mawega makinyire mundu tiguka kwa njariji tuteithie andu aitu macenjio teti tukabiro kega biu ati mundu kuria thiri ni arahota gwithukumira tondu kwina maundu maingi muno ngai agituteithia taru kuria bwana Maina ri tondu na mathana muno mathiete guthie ri we mundu wa biashara ri biashara taru ira affectirwo kiwango kiigana atia rigi ara murutanagia no biashara aria uiguta makiaria rigi mecemani rigi ya biashara oguo uteti no ra affected biashara na njira ndaya muno tondu riri which is not supposed to be mutego ko kohana oguo mandiko magwire guya niki mandiko magwite guya ni iherithia how did that thoma na riu tondu guya ni iherithia kana guya na mundu wothe wi guya na ndakaingira makahingiririo na nja hau ni njui Kenya ni turageire guya muno koguo twagia guya ri economy ritu ni rathukire muno tondu uteti riria wathuka na wekira temperature iguru mundu wa nduka ndangihingura ngwicia no wathikiririe Anyang' Nyong'o akira andu matige guoya mathie mawira-ini Kithumo ati na matikandamane na akimera matigacine matari barabara tondu barabara yao marathukia ngwenda kuga economy ritu ri ni rirathukire muno handu haraihu muno ni kiguoya kiria kirokite gikagia wiki imwe uteti ugakorwo ni warehe kiria ni warehe biashara economy ritu ri ni riuru muno na hari kaundu andu matari mamenya ndira magweteire handu hangi umenye economy ritu ni riathukire muno hindi iria bengi cia tuheire mikopo ya raithi tondu ithuothe twahanyukire tugithie tugikomba no tutiari na program ya roni ruria twakombaga ni hindi turambiririe kugura tufuroti no na haria hindi ya Kibakiri andu ingi ni makombire mbeca na salary ciao makenyua na economy riri ri affectire oene koguo ri muthenya umwe ukiura ri na mundu uyu nake na maroni arari hari na taru matatu ungitiga muthenya umwe kuriha thiko ithatu ni ciagiri no itume otahu thiko icio ronire tu peke yake no itume tugikinya December uigwe matatu ta 10 ni ciatahirwo ni wa wiki emwe koguo ri biashara irari affected na nikiwonire nginya andu matatu ni ndutete biashara ya matatu nikiwonire andu matatu makimathaitha andu macoke wira tondu ndirakwira ta irihagwo daily na angiko mutaranite na bengi daily ri ndukahota kuona ciringi ngiri 10 kana 15 cia wiki ngima icokanire ati thio karihe koguo ni ugatuika affected na economy rithukaga uguo tondu onawe kirio kombete akone gakari bengi no iragutarira wiki emwe tana thiko ikura wira mbeca iria warus no iretara koguo ni tukwenda andu maga consider gatiriri andu ingi aitu mararugamio ni maroni ne turarugama na maroni na ni hindi Kenya turambirie gukomba maroni hindi ya Kibaki koguo economy ritu riathuka muthenya umwe ni ratu affect muno bwana Maina handu hangiri tugitiri hari kiuria kia mwisho but kia bata muno Raila ahotwo ri gugathia atia mwena wake kiuteti na Uhuru ahotari gugathia atia mwena wake kiuteti gwiciria ni no nyende akorwo ni mugathe Raila ni akahotwo ri etekere aritae na heo benefits cia uria ekite tutirauga ndekite ni ekite na etekera ri ahorere na thie mucie atuheage advice no jorie nginya thirikari imutue na emu highlight akorwo ri statement
akorwo ati nginya mabũrũri maria marenda gwitia mũndũ wa thayũ agakoragwo ari ũmwe wa gũtũmwo mabũrũri marenda guo agakoragwo ni arafrontio muno nigetha ũgĩ ũrĩa akĩrĩ naguo rĩ akorota special envoy is special envoy mũndũ gwĩtwo mũgathe witũ president rĩ nĩ ndĩrona ena ihinda rĩega mũno tondũ ena mbunge aiganu agũtwarithia maũndũ mothe make na mbere akorwo ni ta governor wa Nairobi ena MCA aiganu akohota gũtwarithia gũtarĩ na yũndũ iria tũronaga cia governor nĩ ikioja yũndũ icio nĩ igũkorwo irĩ njega mũno na nĩ ndĩrona tũkĩgĩa na maũndũ mangĩ manene na mũno no nyende president arore harĩa thĩ mũno Ritari no ataya go perform makiria uria ra performire miaka iyo ina na thuthu mithiru ndina mwihoko munene muno na wi iguru muno tondu iri ina na nuthu no tumutarire ni iri ni ahanyuka hegi niguo na ni magutha hegi mari eri koguo ihinda ri gutirathio hegi miaka iyo iri ori ire hegi ri ni agututeithia na ni ndio ni gwika ni agutukira maundu manene na to gikuyu-ini ni athie country wide nigetha atigirire ni kwagia no gunyu wotongoria wake legacy ria gatiga ikorwo ati ndikathukio na ndigatintwo ni mundu ungi forever. Okay, kiuria kia mwisho kira ingenda kuria ri within the next kido ta 30 seconds nicio ciatigara political kana juge maisha ma uteti ma Raila ma samahani ma William Samoei Ruto marorete ha ni mega muno tondu ni kwenda kuga atiriri bururi wa Kenya ni uraruthiriria na uria kidero uga ni ngai urutongoria ri ti kabira rutaga mutongoria ni turorage njata ya ruriri ya bururi ri iorotete no wina njata ironaka njata ri ni ndirona ikioneka no ya Ruto. Okay, ona tungirega no ya Ruto tungithi kwe kabira ciothe no ya Ruto riu kungi no kwiyethera na tondu tutikwenda gutuika njahikio mbirire ri ithuĩ twaragio tũraria ri tutimunyite mbaru. Thank you muno bwana Maina ni ndo wikinya kwa Waiko TV ucio etagwo bwana Edward Wanjohi kana ni ndimwitaga bwana Maina chairman wa Canaan Gated Estate Farms na umuthi tukwaragia uhoro wa uteti toguo ndi kuhuteiria na wakiiguira we mwene ni mundu wina ugi muno kana ni mundu wina experience nyingi muno maundu-ini megie uteti na nie ngetwo Francis Kimani gaka ni kabiru ka uteti thie na mbere kwirora Waiko TV mururi wa Mugikuyu. Kwaheri. Rwakanero rucio thaa 1 nginya thaa 2.